nyama firika ma kuruga juice no muturagia ni mwariganirwo ari angi ni mokite kumurehera mutionete mundu wa kurehe ai tigai ku enjoy ndakivira wa matangira yo ukora murehera nguku ndanoka muticionete ataha goko ndokete goko no mathe ukaga kuhurana na mba nie ndire guoya mukinjui ndona kamucere na mboco njoke round 2 ni munjetereire riu ri atumia akwa ndiro na atiriri nguku icio ciraheanwo ciarehe guku mutikarege kuoya ni moigwa muoye tondu ndirenda wona mwarikia kuoya nguku icio ri murere riko riakwa ria gacira ri ingikimwira mwibange na gikundi mundehagire matumbi ngagura ngekira riko-ini ri ciana cianyu ikamaria ithe hau ti hega eni koguo cioka mutikarege ni ndiroiga uria uguturehera nguku ni tukuria no ni tugakuria kana ndawa thibitari kwenda ona twaria nguku no tugakuria katiguo guku thibitari anyu ndawa koguo mibango iria moigwa kimwira haha ni okire akinjariria tukirikanira iyo stage ya haria itu ya Kameno ino ya Makongeni ni mweke mwega wa kuhingia maundu meri mabata wa mbere kuhe ahuri itwa biashara a matatu handu hega haria mangihotaga kurugamia ngari ciao magikuwa andu aitu na ningi gucoka guthondekera andu aitu onao athii handu mundu ariukaga kwina mbura gwakohe handu ngiua watonya stage ti ndoro-ini urathii kana ti wandu aitu tucoke tukiongerera tukiuga tugika maundu mau mothe nigetha ngari citu cigakorwo ni iraruga mau cie nyingi thiini wa stage iyo tukiuga na wahuria biashara aria othe meri yo ona ni tumanyite guoko nigetha muhuri wa biashara wi mwena ucio angikorwo gatuka gaku karari ka maratathi ka magotoni gatu mavati ka mareve tuthondeke stall njega cia standard iria yagiriire tucoke stall icio tuciongerere ikorwo cie nyingaingi nigetha andu othe mone ha guikara ngicoka ngiuga twarikia guthondeka stall icio ciothe twacirugamia mundu othe wina stall hau hatire mundu turacoka kuria stall ringi tugukunengera stall ambiria wira waku thie na mbere ni tukariria kuria mbere no wambe unyite wira na moko kana ti wandu aitu na guogu wira ucio ni turaruta twarikia gucira kaundu kegie stage tugicoka riu ningi tugicira na muthuri uyo oro haha kundu guku no hau ni ngwenda ona nie kwaria uhoro wa mburu tondu ni witu ndugu haha ni twarikanire ha tuthondeke barabara ici na mundu gwitwo mburu na ngimuhe matinga na ngioka guthondeka barabara na tugicoka tugithie tugicaria maramu haria hetagwo UTI mahiga ngimwira oka wanjie guita Kameno na kianjia guita no ni ndokira ho tondu tutiahotire gwika inspection na ni njui ni urutite wira munene na mwega wa kugeria guthondeka barabara icio no andu a Kameno mureke ngoro ndi wa mbere gwitikira na mburu haha ni wega twitikire na mheshimiwa Alice ona yothuritwo guku ati bado wira ni muingi wa kuruta kana ti wandu aitu ici barabara no nginyagia tucirutire wira na ni ndokira haria tondu he hindi njiriga kuhe mburu itinga ria excavator hindi no koroiraga na ngimwira thio hingure mai ku tondu njui guku kwanza guku kiganjo koira kwarahaga gukahiana iria-ini akiruta wira wa kuhingura no ndokira hau ndahura ndurumeni yakwa ya maitho na ndarora tu barabara tuhiana ndacoka ndarora mitaro ri hiana ndarora tu barabara twa kuhiuka uguo tungi ona ungitua guthie ndungimenya haria gikuumiriria tondu ahota kuona to guthie urire nginya nyeki-ini kana tiguo andu aitu riu nie ndirenda turikanire mburu haha guku kuma kiumia giki turorete turagwa guku tamba turagwa guku tamba na wona twagwa guku kwanza mitaro iyo ino ndona guku ati koroire kaihuria nyumba mai iyo mitaro tukiuma guku tukirikania na kiganjo guku mai mari korogo mathiete ria kamuti njire mwoguo mothe tuguthondeka drainage ciothe cia guku kiganjo zote ndathire kiandu tungira andu uguo magicira ni itheru
ngeikia andu kou mahurite drainage cia kou riu haria tutigitie kiandu tu ni handu hanini muno tuthondeke guothe riu kiandu tu tuhekwe kurikia drainage na tubarabara twa rami guku mundu gwitwo Mburu turoka tuthondeke drainage tutu tuothe tuhure barabara ici wega tuciekere maramu wega twetereirie rami kana tigwa andu aitu njoke ndimwire mbere-ini na nikio ndoiga nitugwikira nginya rami mbere-ini Thika tondu ni mwithike araturaga municipality municipality ndoka ngithurwo ngira andu tugutua Thika an industrial smart city ithe tugonderire andu kione kigitu gia Thika industrial smart city keho it is alive and well na mundu gwitwo Mburu guku hindi turaturaga guku twina municipality mbeca cia Thika iraganagwo ni Thika na Juja ni moyo guo nikio muronaga mbere-ini ona mbeca cioka cia municipality itingeiga na mawira ma Thika ndathurwo ndoigire o mundu erugamie na maguru make Juja ngimehe municipality yao riu mbeca ciao ciroka ciao milioni 250 cia maundu ma Juja cia guku Thika iguka cia Thika itekugayanwo na koguo ni kuga riu twina mbeca cirongererekeire githe mutikio ni ithe wa one man one vote one shilling githe mutio uyu guo hindi o ndathira kurwira one man one vote one shilling ndamiroire bururi mugima na gicigo kigima kia Mount Kenya region ndoka guku one man one vote one shilling yakwa ya Kiambu ni kuheana municipality nigetha mbeca cioke oro itura koguo riu mbeca icio ira irathiaga Juja iguthondeka guku kiganjo ni twanyitana andu aitu koguo wira ucio ni tukuruta muthuri uyu ni twaririe nake uguo moigwa kiuga ndenda kuga maundu ndahota guthierwo ni ahenaniri ni twaririe nake tukirikanira guku kira gitumaga muone thibitari yo wa Thika level 4 wina inegene ringi ria dawa madagitari na maundu maria mangi ni tondu Thika level 4 gatagati-ini ga county ithatu ino ya Kiambu Murang'a na Machakos na mucoke hure mbica uingi wa andu thiini wa Thika Thika niyo namba ithatu thiini wa bururi wa Kenya uingi wa andu riu ngitara andu aria othe me kiganjo na Kameno yothe andu aria me tauni andu aria me kwa Njiro othe marorete thibitari ino andu magacoka magatherera kuma Murang'a na rege makambata kuma Machakos othe marurunga na thibitari iyo ona ungitura hau gutiri wira uraruta wa guteithia andu nigetha gukorwo kwina dawa na madagitari hindi ciothe nikio ndirerire Mburu kai tutangihuthiria andu akiganjo murigo tumurehere thibitari haha nigetha twamurehera thibitari haha tuthondeke thibitari ya level 3 turamita Kiganjo level 3 hospital turamikira theater tumikira laboratory tumikira itanda 26 cia maternity tucoke twikira itanda 10 cia general na twikire maundu maria mangi metagwo ma outpatient nigetha thibitari ikorwo hije ndiracoka ndiramuhe milioni ingi 18 cia gwika renovation ya Makongeni iria iho already koguo riu thibitari cio cieri ni ikuhota kunyitirira population ya Kameno na tunyihie mururungano kuria Thika level 4 ni twanyitana andu aitu ucio ni undu mwega riu tukinyukitio ro hau na mwego turongerera itanda 26 cia maternity na haha naho Makongo oro uguo ni kuga ati thiini wa ward imwe ni itanda 52 cia maternity atumia ni mugwituhe ciana inyui ithe atumia mugwituhe ni tugugikira maternity itanda 26 cia gia alright koguo ni kutuhe ciana ni haya tucoke turikanire mundu gwitwo Mburu ni atuhoete tuthondeke irathi cia twana na ni njiguire mweshimiwa Muceki akigeria kwerethera wega no nie ndambiriirie horo yo wa guthondeka ECD na gaka ni kaundu ingenda andu manyite wa mbere andu aguku gwitu Kameno yothe tondu ndokire haria tugiikara thi na Mburu tukirehe tucui tunini muno tuteiganire turikanire ni irarekia riu turikanire ne ndiracoka haha ndimurehere tucui tungi maita mere matura ndarehire mureke ndimwire niki mureke ndimwire niki kiratuma njuge ni ngurehe tucui tondu gavana igire hari mutaratara ucio mwigwo mukeretherwo ndiroigire thiini wa miaka ino yakwa ya mbere iri gutire cukuru umwe takiara tutegwa kairathi njeru ira twetaga cia ECD kana nathari na Gikuyu uria tucietaga nathari
na ithuĩ tũtiraka nathari oro ũguo kana ECD oro ũguo, tũraka ECD na mũbango. Wa mbere tũraka kĩrathi kĩmwe gĩtagwo PP1 twana tũgĩtonya, tũgaka kĩgĩtagwo PP2 kana gagĩthiĩ 1, tũgakĩra mwarimũ wa bici, tũgacoka tũgathondeka cioro cia twana twa tũhĩ na tũirĩtu, na mwena ũyũ tũgathondeka handũ ha ciana gũthakĩrwo hena mĩcuha. Ĩyo nĩyo tũreta ECD center. Gũkũ thĩinĩ wa Kameno twathire harĩa na mbũrũ agĩtuonia kũrĩa thukuru wa barracks. Atuonia thukuru wa barracks twakĩte na tũkarĩkia. Tũkĩrĩkia rĩu nĩ rangi rahakwo, tũcoke tũke cukuru-inĩ wa Kĩganjo, na nĩguo mũndũ gwĩtwo Mbũrũ atuonirie. Na gũtũthondeke kĩ? ECD center. Tũthiũrũrũke ciothe. Nĩ mũĩ gavana oigire twarĩkia kũruta wĩra ũcio gũtirĩ kana gatarĩ rĩaga thĩinĩ wa cukuru. Rĩu thaa ici twana tuothe tondũ nĩ tũhingũrĩte o ũrĩa tũrekaga tamu ĩrĩa nahĩtũkire, kana gakinyaga cukuru gakahe ũcũrũ, gĩkombe kĩega rũcinĩ gĩa ũcũrũ mũhiũ wĩna gacukari wa vitamin. Thaa inya gũtirĩ kana gatarĩaga itumbĩ, kana nĩ ka mũthĩni, kana nĩ ga single mother, kana gekumĩte Kĩganjo, kana koimire Milimani, twacemania cukuru tuothe nĩ tũiganaine. Gũtirĩ kana gatarĩaga itumbĩ rĩa gũtherũkio thaa inya. Rĩu na inyuĩ atumia nĩkĩo ndĩroigire ndĩmũnengere tũcui, nĩgetha rĩu inyuĩ tũgĩkinyia mweri wa kana nĩ inyuĩ supply ya matumbĩ. Nĩ twanyitana andũ aitũ. Rĩu matumbĩ ndirĩthiaga kũgũra kũrĩa ahũri a biacara, we cukuru ĩrĩa wĩ hakuhĩ nawe ũkoha matumbĩ maku na karatathi ka mũnyore ũgatwara kũrĩa makamũkĩrwo, gavana agakwandĩkĩra mũthenya wa Jumamothi oro itumbĩ nĩ ciringi kĩbaũ, watwara matumbĩ 200 oro kiumia wĩna ngiri. Nĩ twanyitana andũ aitũ. Oro kiumia wĩna 5,000 ti ngiri. Rĩu kwoguo ũguo nĩ kuga tũcui twitũ mwanengerwo cianjia kũrekia, na ndagĩkena aya meha thutha maraiganĩ irarekia. Ciarekia matumbĩ mũtikarĩe mothe. Nĩ twanyitana. Mũkaririkanaga nĩ kabiacara kanyu. Rĩu wa gatatũ nĩ atĩ nĩ twarĩkanĩire haha atĩ thĩinĩ wa youth polytechnic ĩyo itũ, na nĩ agwetwo haha nĩ mheshimiwa, nĩ twarĩkĩtie kũheana irathi na administration block, nĩgetha anake aitũ makona ha gũthiĩ. Ningĩ nĩ harĩ mũbango wabangĩtwo nĩ gavana, anake yothe mũrona gũkũ aya nĩgetha mone mawĩra. Na nĩ ndoigire nĩ tũrakũria na tũthondeke taũni citũ ciothe ũrĩa mũronire ngĩthondeka stage ĩno ya haha ya Makongeni. Ndoigire gũtirĩ polytechnic tũtarekĩra macini ya kũhũra kabro. Twekĩra macini ya kũhũra kabro, anake aya ngamarehera kagoto, ngamarehera mũthanga, ngamarehera thimiti, tũkamarekerera macini makanjia kũhũra kabro. Mahũra kabro hwainĩ, gavana agoka akamarĩha kabro iria ciothe mahũrire. Ciarĩkia kũũma tũgathiĩ o ithuĩ enyewe tũkarĩkanĩra kwa mbere gũthondeka nĩ gũkũ Kĩganjo. Kabro icio cigoka cikarwo Kĩganjo yothe, tũbarabara na gũkũ mĩena-inĩ matuka-inĩ, nĩgetha tũnine rũkũngũ na tũnine thĩna wa ndoro. Nĩ twanyitana. Rĩu kwoguo kũrĩa anake megũkorwo magĩtonya nĩ kũu. Ithuĩ na ithuĩ Mheshimiwa Alice thĩinĩ wa county government, ona ithuĩ tũtiokire mbara, kana tiguo andũ aitũ. Ona ithuĩ tuokire kũruta wĩra harĩa hena bata wa kwaranĩria na kũnyitanĩra. Inyuĩ nĩ mũnjũĩ, githĩ mũtinjũĩ wega? Niĩ ndĩ gavana wĩ gũtũ na wĩ haha hega, twĩ hamwe andũ aitũ. Niĩ kĩrĩa njĩkaga nĩ thikagĩrĩria nĩgetha tũkarĩkanĩra, angĩkorwo nĩ ũndũ ũkũhota gũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ wa gũteithia mũingĩ, tũkaũthondeka, kana tiguo? Rĩu kwoguo maũndũ mau twagweterwo haha nĩ Mbũrũ, mau megiĩ ũhoro wa polytechnic itũ, mau marĩ ho nĩ tũkũmathondeka. Nĩ twanyitana andũ aitũ. Rĩu niĩ no thĩka niĩ ndikwenda kũmũtarĩra maũndũ marĩa njĩkĩte. Ingĩenja gũtara ngũtara nginya thaa 2 cia ũtukũ. Tondũ gũkũ ingĩambĩrĩria Kĩandutu ndĩmwĩra maũndũ marĩa mothe tũreka township ĩyo yothe tũtingĩrĩkia. Ndamwĩra maũndũ marĩa njĩkĩte nginya kũrĩa kwa Joakim ũrona haha kũrĩa Go River matingĩrĩka. Ingĩmwĩra maũndũ marĩa njĩkĩte gũkũ kwa Njirũ ũyũ ũrona haha township, kana ti ũhoro wa Manjirũ ũyũ twambĩrĩirie nake, ngĩmwĩra nĩ tũrerũhia thoko ĩno ya Jamhuri, ngĩamba ngĩmĩthondeka. Rĩu nĩ ndĩmwĩrire kuma kiumia kĩrĩa tũrorete tũranjia gũthondeka ĩkorwo ĩthoko ya ngoroba ĩmwe. Nĩ twanyitana andũ aitũ. Tũgĩthondeka thoko ĩyo, ona thoko ĩno ya Makongeni ĩ mũtaratara-inĩ.
na nä tå gå ikara thä na atongoria othe nginya acio a thoko na mheshimiwa Alice nä tå gå gwä ta tå ikare thä tå rä kanä re thoko yagwo nä gå korwo ihuana å na tå thondeke thoko kana tigwo andå aitå nä getha tå rute wä ra mwega wa gå tungatä ra andå aitå githä tigwo rä u koguo ithuä plan må bango witå å rä a twä naguo